Muciĩ munene wa Nairobi kuoikaine na inegene. Mwatikano wa ngari na andũ oro ũndũ ũmwe na rũkũngũ rũrĩa raumaga irũndo-inĩ cia gĩko mũkĩra-inĩ wa barabara. Rũgano rũrĩa aikari marauga rwambĩrĩirie gũcenjia, athii magĩakĩrwo njĩra cia kũgera, itĩ cia kũhurũka, ũhandi wa mĩtĩ na mahũa, maya mothe makĩhumba Nairobi riri na ũthiũ mwerũ. Na ndigwĩciria nĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ tarona change ĩrĩa akoretwo kuo Nairobi, tondũ nĩma kuma NMS yoya ushukani na Uhuru akigamwo jeshi hau Nairobi dehano. Unaweza chukua huko na train, unaweza chukua ukiwa na raha ya gari yako kuja jijini la Nairobi, itakuwa kama city zote za zile tuko. Ukienda Tokyo ama uende London, utaona kwamba kuja center na gari iko na kiasi fulani ya additional cost ya benefit yako ya kuja na gari yako jijini la Nairobi. Ochieng akiuga maya matingĩhotekeka kwĩna mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo Nairobi o mũthenya, na nĩkĩo ũtongoria wa NMS wĩka mũhari-inĩ ka mbere gũtigĩrĩra icukĩro ciothe cia ngari iria irakwo nĩ ciarĩka igĩkinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Tungekuwa tumeanzisha Green Park mwezi wa Oktoba, lakini tukaonelea tuongeze mabarabara, na utaonelea kwamba ukienda sehemu hii tumetengeneza barabara kutoka kule juu karibu Kenya National Library, ile iko tunasema dedicated lane ya matatu tu, so hazita kuwa na effect ya traffic katika hii barabara ya Haile Selassie. Tayari tuko 90% complete, na hiyo 10% imebaki. Tukimaliza basi tutakuwa karibuni kuanza safari ya Green Park. Similarly huko kunaitwa Desai na Park Road, pia tumetengeneza terminus 2, na hiyo pia tunatarajia kuanzisha hivi karibuni. Yale magari yanatoka sehemu za Thika Road za kutoka Mount Kenya yatakuwa na terminate huko. Tumetengeneza majia pana kwa jiji la Nairobi la watu kutembea, na watu pia wa kupeleka baiskeli watakuwa na sehemu teule ya kupeleka baiskeli. Ukiona katika hii junction tuko ya Mwindi Bingus na Kenyatta Avenue, utaona sehemu teule ya watu kutembelea ni ile kabro tumetumia ni ya rangi ya black, na sehemu za watu kupeleka baiskeli rangi yake ni nyekundu. Nayo nĩ ngũria Nairobi ndĩgatigwo ĩtarĩ na nduthi gũkũ thĩinĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mokaga matekũmenya Nairobi. Wĩra ũyũ wothe nĩ ũrabatara aruti andũ 10,000 kuma matũra marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ marĩkĩtie kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra, makĩria andũ ethĩ arĩa marerahĩra kwĩgwatĩra kothi cia moko rĩrĩa mararutaga wĩra ũyũ. Kama ni fundi wa mkono wa simiti kujenga, waja barabara peke yake ninaweka, kwa sababu nimefundishwa, nimekaa kwa fundi. Siwezi kukaa kwa fundi kama mjinga. Nimetoa experience kwa fundi, hata rami nimejua kuweka, hakuna kenye sijajua katika hii NMS. Mwana nyingĩ mũno nĩ cigĩte mawĩra. Ĩno nĩ site ĩmwe, no tũkĩrĩ na site ingĩ nyingĩ. Teno nĩ ĩrĩnjagĩra kuma 100 rĩrĩa twĩna wĩra mũingĩ. Oho, cama wothi wa nambere ndũigwĩtwo Nairobi gatagatĩ tu, ona matũra ma Nairobi matitigĩtwo thutha, hoka nĩ waki wa barabara, mathibitarĩ na wenji wa maĩ. Mũkũrũ kwa Njenga na kwa Ruben kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu makoretwo makĩamũkĩra maĩ hatarĩ marĩhi, makiuga ũyũ nĩ ũndũ mateciragia nĩ ũkahotekeka. Kuna wakati kuanga free, hata kuna wakati ilikuwa inapotea like a month. Unapata tuko na shida ya kuendea maji, tukagera kudokora hivi muno, and unapata hata tunalipishwa hata mbao mtungi 20 bob mtungi. So unapata ile venye yenye dhikarire netu imetuangalia hapo kwa maji. Tukireview horo wa katiba hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, city teno headquarter ya Nairobi niĩ ndingĩenda ĩkoragwo na governor, ingĩenda ĩkaranagwo nĩ thirikari nene, ĩkaranagwo atwo nĩ Uhuru anja kũmĩrani, tondũ governorship nĩ ĩrehaga politics nyingĩ mũno, na ũgakora handũ ha wĩra ũrutwo nĩ siasa irahũrwo, wĩra ndũrarutwo. No thaa ici tarĩu nginya ũngĩrora haha tũkinyĩte ũrĩa hathakarĩte, kũrĩa guothe njũkĩte ngĩceraga ũrĩa gũthakarĩte, niĩ nyonete change nene mũno thĩinĩ wa Nairobi County. Ũtongoria wa NMS watanyĩtwo kũrĩka tarĩki 18 mweri wa gatatũ, no kũhĩtũkĩra wathani wa President Uhuru Kenyatta akiuga mongererwo ihinda o nginyagia mweri wa 6 mwaka ũyũ. Nĩ mamwe mogarũrũku marĩa rũhonge rwa NMS ũrĩkĩtie gwĩka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũrĩa rugĩte atĩ wĩra ũyũ ũgũkorwo ũkĩonekana ona wega makĩria wona marĩkia wĩra kana wathani wao
thiini wa mieri 6 yukite. Ripoti ya Inoro TV kuma mukuru kwa Ruben muciĩ munene wa Nairobi itagwo Njenga Waboi.